Mwanga TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Ya mugwe na nĩ mwĩhoko wakwa nĩ watindia cere na nĩ watinda ũgĩtheca kuororo. Nĩ ndakena mũno ngĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya thingira wa mũthamaki. Rita rĩakwa rĩa mbere thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya gũkũrehera tabarĩra ĩno ũtukũ. Ngagĩkena mũno nĩ tondũ nĩ ndĩrakĩmenya rĩu nĩ ikĩihũrirwo na andũ nĩ metumĩte rĩgu. Na andũ no gũtĩbĩra matĩbĩrĩte athuri thĩinĩ wa njũng'wa ũrĩa ndatĩbĩra thĩinĩ wa njũng'wa na watumia nĩ maikarĩire njũng'wa ciao na arĩa angĩ magaikarĩra mang'ũrĩkĩro. Nacio natuo twarĩki nĩ tũikarĩire twenja nĩgetha tũgĩcemanie thĩinĩ wa thingira na thetheri ya therenjo tũkĩaria ndeto iria tũĩ na iria tũruĩire. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ndoka na karũhĩa ka mũthamaki tondũ mũthamaki rĩrĩa egũtahĩrio ndahi-inĩ agagĩkĩrĩrwo anyuaga na rũhĩa ta rũrũ tondũ mũthamaki ti wa kũrĩo nĩgetha akagereka kabirũ ciugo iria ekwaria agacithima nĩgetha ndakae kũrĩo ndakae kũruta watho ũtakonainie na ũtaringaine na nginyo cia mĩikarĩre ya maũndũ. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio we wanyona rita rĩa mbere tabarĩra ĩno ĩtagwo thingira wa mũthamaki ĩragũkagĩra mathaa-inĩ ma thaa 11 nginya thinacara, no tondũ nĩ mũkaĩte na mũkoiga no mũmĩende ĩkorwo ĩgĩũka mathaa-inĩ maya nĩkĩo yũkĩte mathaa-inĩ maya. Niĩ njĩtagwo Ngetĩka Mũthamaki Togno kana Titi Mũcera wa Mbare ya Kagũ, marika merĩ mokũũri wa thĩ. Niĩ ndĩ Maina ũrĩa mũkũrũ warĩ ngotho mbere ya ituĩka na ndĩ Gĩthũmba na Gĩkũyũ-inĩ tene tene. Ithũmba itiarĩ mũrimũ wa ngoro, ithũmba ciarĩ itonga, mĩtang'ing'a, itang'a, iting'ũ, itayaya, mĩthendo na kana mĩthende ya itũra gĩtũmi no athendũke kĩndũ na ngĩa ĩgunĩke. Ndoka ndĩthigĩte mũthĩgi na gĩcuthe kĩa ngatata o ta mũthamaki nĩgetha tũrĩkanĩre na twaranĩrie na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũthuri mũtĩĩkanu mũno, mũthuri ũhengete gĩtĩo thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ tũrĩ kĩa East Africa ona kĩa Africa ona thĩ ng'ima nĩ oĩkaine. Nĩ mũthuri mũtĩĩkanu, mũthuri mũkindĩrĩku na nĩ scholar, nĩ life skill coach, nĩ counselor, nĩ mũtarani, nĩ mwenjeri wa kĩrĩra, nĩ mũcani, nĩ mwandĩki, nĩ mũndũ ũkoretwo ena experience ya gũkorwo manager wa bengi makĩria ma mĩaka 12. Mabuku make mathomagwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Malawi ta Setbook, na nyandĩkĩte mabuku maingĩ mũno, na rĩrĩa rĩ ngumo mũno nĩ rĩrĩ nyitĩte na njara ciakwa, nĩrĩo rĩ ngumo mũno rĩtagwo Tamba ũtige hanini kĩroto gĩaku nĩ kĩragwĩta. Njuge na kĩngeno, excuse me, your dream is calling you. Na haha thĩinĩ he handũ acanĩte na akoiga gũtirĩ kĩroto kĩnene gĩtangĩhinga. Na nĩarĩtie maũndũ maingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ ma kũmotivate kana gwĩkĩra andũ muoyo mũtũrĩre-inĩ wao. Ona ibuku rĩrĩ nĩrĩarĩtie ũhoro wĩgiĩ hinya wa hakiri, power of mind. Hakiri ciake cihũraga ta thaa ona ti ta thaa, tondũ nĩ ũmũragia kĩũria gĩkĩ agakũhe mũhiano na njeno na njĩra ĩna wandandũku ũkarigwo kaĩciragia atĩa. Niĩ korwo ndorio mũthuri ũyũ nũ ingĩmwĩta Kanyakohoro, korwo ndorio mũthuri ũyũ nũ ingiuga nĩ itahĩrio rĩa ndeto. Katũmĩire na mũnyũ tũkĩaga kũiyũkia mathaga maitũ. He's a living legend. Ũyũ ũkuona haha twaga kũmũnyita wega nĩ arĩgũrwo ũrĩa athaki magũragwo na mabũrũri mangĩ, tondũ kĩheo kĩrĩa nakĩo na ũgĩ ũrĩa naguo
na ireri riria atwandikiire thutha uyu ritagwo Mayangai riri ukuona rigwitwo Mayangai ireri riria atwandikiire na ireri ritu rino horo muritu no kiambiriria kwa sinjike tororeto ciake stingiganira page imwe ni ndeto ngiri na kagana rihurite katigana ria mbugu tarika tama tumunyiti ogeni mungari uyu witu nigetha tucoke twaruke ndereti muthenya wa umuthi na tondu ya mundu mwethiagirwo gutuka ndire ndeika studio dena uria we thutha wa mang'urio makuya thauti na ciiruru gwitwo Maina Mwithaga naguo mwena uria ungi ndina mwihaki wa Njenga niwe mwerekeri wakwa na timu ingi nene muno thini wa studio no gukorwo ona muru wa Mbugua twi nake ona Mbubu wa Titi turi nake thai wanyu ni thai wanyu muno na karibu sana ndakugwata ogeni kana ndakunyita ogeni ni ngatho thini wa thingiro uyu wa muthamaki ni ngatho na nigetha umenye twi gitio niwe wambiriria tabarira ici ni ngatho muno kuri we ona kuri Murungu mwene nyaga gitumi ni wobangaga mahinda na uturo na ni ngatho ona ni uria wakinjikira ngoga nyingi niguo nginya rimwe ngeyuragia ikiratu kiu ukoragwo ugitariria no kagwetari kiratu kiu no jiganire kweri fiu matonyo macio nimo mathimitwo magatuika ni makwa nimo ona makiria no nie ririo kugo guo ndiuragia atiriri Ngai witu ndeithia ngakinyira gikiro kiu ni ngatho ni kunjita thiini wa thingira uyu gitumi thingira ri thiini wa unduire na ruriri rwitu ri thingira yari wari thingi gitumi niguo muthuri ahutha na no tureri uhoro wa thingira thingira kana thingi oyetagwo thingira niguo muthuri ahuthagira ni undu wa gugithinga thingo iria thingoku cia muciĩ wake agucĩrĩrie uthingu aikare kuringana na wendi wa Ngai njĩtagwo Mbugua wa Mũmbi mwĩroreri na mũthikĩrĩria na nĩ ngatho ithaa rĩrĩ rĩa ũtukũ nĩrĩo hihi watinda na mĩnoga na no wende kũhurũka no wathura kũmatha ũmenyo kana kĩrĩra njĩtagwo Mbugua wa Mũmbi ndĩ mũngarĩ wa mbarĩ ya mũgetha gwitũ gũciarwo na kũrerwo nĩ kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a kana Metumi itora ritagwo ria Gatanga na ndi mwendi kirira ndi mwendi kwimenya tondu gutire ukombo thiini wa thi urugite kwaga kwimenya kana kurigwo na tuturire ukombo-ini wa uturo uyu ti ati ni tondu niguo Ngai atumbire tuture aca no ni tondu ni twerigirwo maithe maitu matiatũrĩire mathĩna manyamaro marĩa ithuĩ tũtũrĩire tondu one meyũĩ no ithuĩ kuma rĩrĩa twerigirwo rĩ tukiagana na Ngai we separated kana tukiaganio tukiagana na Ngai rĩ o rĩrĩa twaganire na Ngai noguo mĩtugo itu yatuĩkire ya waganu na yatuĩka ya waganu rĩ uthingu kiura na tondu uthingu niguo mai na riera na thumu wa uturo ri uturo witu kihaguka niguo ndakena muno ni ngatho tondu no wakinya guku ni ngatho na kiuria kire kia mbere ngubangite gukuria Mbugua wa Mũmbi no tondu no warikia gutariria ni ndatariria gwenda wa mbere ibuku riri wandikite ritagwo Excuse Me Your Dream Is Calling You haya umuthi kai turaria iguru ria njano ino ya githungu ni ngatho we ni we ndereba he wandikitwo atiriri karatathi ga 102 102 anataraniria 102 igoka thirikirira kia mucii handikitwo atiriri I have made a decision never to participate in discussion on why something cannot be done even if I were to be paid handsomely. I will go at the Gikuyu. No, they don't totally. Ati ni otuete matua. Ni duete matua. Ati ni diga korodhiritine kana nyitanire na andu tukiaririria ndereti igi ati undu muna ndungihotekeka ati ona ngirihwo mbeca ona ingirihwo mbeca ciganona ati undu muna ndungihotekeka niguo na makiria muno
undu toy wanekika wanekwo ni mundu thino mundu wambirwo ni Ngai o Ngai ucio watumbire onjoi atiriri nie itari na nganja Ngai ndathutukanagia niguo gutire andu kana ruriri kana muhiriga ati andu mombirwo mari na uhoti wa mwanya gukira aria angi aca niguo nituiganaine nocio ni ndu njugaga itari na guoro na hanini gutire mundu wombirwo ni Ngai atari no hoti muna kana uyu akihoya hoti uyu angi akiimwo aca andu aria wonaga kana wiciragia ukayerorera kana ukaigua horo wa ukauga mari andu a mwanya a Mother Teresa a Dedan Kimathi a Nelson Mandela ukona ta mari andu a mwanya gugukira niguo matiari a mwanya gitumi Ngai ndagikorwo na kihoto ona kimwe gia kumba mundu muna na niwe withurire kumumba mwegega kana murathime makiria kana ena uhoti makiria mundu uri ungi gutiri ndenda kuga atia na ni ngorora kamera uguo na andu majurie ciuria andu othe ni maiganaine ha uhoti wa gutura uturo uria Ngai endaga utiganu niki what is the difference hianaga ngerekano very simple tuge atiriri wewe na gikari giaku ndio gugita ate ngari muthemba uriku ukwenda tuimite muthemba uriku ngari yaku no tuwe Volkswagen maya manene riu marauma mahana you know ino V8 tani tuge we na V8 we na V8 na V8 iyo no hingora migurire mweri wa mugwanja na niona ni ndina exactly the same model of V8 ta yaku engine ni undu umwe kila kitu ni undu umwe nwanyita na ithuothe ri we na nie twithika super highway turorete thika na ni higo twakinya haria githura ikia 45 ni guthie tuthiete no tukikinya haria ruiruri we uratwara V8 yaku 160 km/h urathie ihenya ria 160 no nie na no ngirekana turaheana nie V8 yakwa ri ndirathie na 90 km/h na nigwenda andu manyite ngerekano kiuria ni giki nie nawe no wina ngari njega kuri uri ungi hatire nie nawe no uratwarithiria barabara njega kuri uri ungi hatire na inokira no tuongerere tuge atiriri turi arika turi wanyua ona no tuge marua maitu ma gutwarithia ngari ri twaheirwo mwaka umwe we na nie twina miaka 9 years miaka kenda ya utwarithia wa ngari niguo no uratwara 160 na nie 90 na wajira atiriri na nima gutire uratwarira barabara njega kuri uri ungi kana mwaga twara ngari njega kuri uri ungi turia ni giki niki kiratuma we urathi hakuye maita meri makwa na ni tumine ikorwo cie nyingi muno na ngurani koguo ti ngari ati njegega ona ti bara njegega no ikwa muhiano ri no gukorwo haria ndirathie ndire na ihenya riu inene no korwo werorete na nyuki mucemanio wa thuri wa na ihenya nie ndirakinyoro haha blue post nwanyita kana no gukorwo atiriri wa mumbi anagia na mutino wa barabarai agitigira ihenya ria barabara ati guoyo hiyo uturohano guo ati gutire mundu ngari itagwo mundu wambirwo ni Ngai emweru kana emwiru mwega kuri uri ungi wi ihenya kuri uri ungi wi na injini nene kuri uri ungi wi barabara njega turirwo ni Ngai no uri ungi akiaga guturirwo difference ni ki ni tugi atiriri one murerere umenyo experience thini woturo niwe tumaga twike maundu uria twikaga na muno makiria kiria gitumaga thini woturo tuthie ta ngururi ituthie ta andu mataramenya uria mareka ni kwirigwo ni kwaga kwimenya ni thayo hau ni hega ni thayo gikuyu-ini tene kwiragwo ati mburi itari girima irutaga igongona kwiragwo uguo gikuyu-ini ni hawatu tu nima na gwacoka gwatuika ati kuringana na iratathi riaku ria 387 orire ria njanu ino ya mayangai 387 ukandika ati utungata uria munene muno wa mundu mugo ni gucokia ngemi na mucii mundu mugo niwe murogi tondu ni njui mbugua ni ugeirwo ngemi ciaku ciogo waku na igacugio ota kiuria kiu ni kiega muno
mundu mugo niwe murogi na tucoke turore hau thiriite severi turia atiriri ati ndari na kirira kia unduire riu koguo ungikoyo mundu mugo nduri na kirira ri ti nduri no teithio nĩ ngatho ndiĩ kana wĩna Bibilia thĩinĩ wa thimũ yaku nĩndĩ ya Gĩkũyũ no Gĩkũyũ kĩu nĩ Gĩkũyũ kĩrĩa kĩhũthie mũno ona gĩkĩhũthie no tũthome tondũ rĩrĩ niĩ nĩ njũĩ ũndũ ũmwe tũtiandĩkaga njano na mwĩro na ũgĩ witũ nĩguo njano ĩno ĩtagwo ma ya Ngai ndĩmĩthuthurĩtie hakuhĩ mĩaka o 7 kuma rĩrĩa ndandĩkire kiugo kĩa mbere ũguo gĩa kwandĩka njano ĩno kiugo kĩa mbere nĩguo nĩ hũthĩrĩte makĩria ya mĩaka 3 wandĩki-inĩ mũtheri na ngwendaga tũthiĩ ibuku-inĩ rĩtagwo rĩa thimo ibuku-inĩ rĩa thimo kĩongo gĩa 16 mũhari wa 33 haya thimo 16 mũhari wa 33 atiriri nyambe thimo 16 kaĩ kĩrĩra gĩtwaranaga na kĩrĩkanĩro tukwenda tuge atiriri na gĩtĩo kĩnene tondu andu ona ba weherie kĩrĩkanĩro we thĩinĩ wa ũtũũro waku rĩ wanathoma mabuku maingĩ mũno nĩ ũguo nĩ njũĩ mũno mathũngũ ma andũ airũ no korwo wanathoma ma Nelson Mandela wanathoma ma Kenyatta wanathoma ma Oginga Odinga nĩguo kana tiguo na ici ndĩrathoma rĩtagwo white poison yes na nĩrĩa mũndũ wa kũrĩa Kongo kengũrie ibuku rĩu nĩ ũraigua rĩgĩgũteithia wega mũno nĩ rĩragũteithia wega mũno na ti mũndũ wa rũruka rwanyu kana rũrĩrĩ rwanyu ona mũtiraine ngwendeka kuga atĩrĩrĩ kiugo gĩothe kĩega o harĩa kĩrĩ kĩna ũguni rĩ kĩna bata harĩ ũtũũro wa mũndũ nĩguo thĩna ũrĩa mũnene wekĩkire thĩinĩ wa Bibilia rĩ na nĩngwenda kuga ũguo rĩ nĩ kũhenio atĩ Bibilia nĩ ibuku rĩa ndini kana nĩ kũgarũrwo Bible yagarũrirwo ĩgĩtuo ibuku rĩa ndini na tũkĩhenio atĩ nĩ ibuku rĩandĩkĩtwo nĩ Ngai aca ti ibuku rĩa Ngai na ti rĩa ndini na ngiuga ũguo ndirauga atĩ ibuku rĩrĩ rĩtirĩ bata korwo rĩtirĩ bata ndingiuga tũrĩthome na thĩinĩ wa njano yakwa ĩno ĩtagwo ma ya Ngai nĩ njĩkĩrĩte maũndũ maingĩ mũno marĩa mathĩte kana ngethete kana njahũrĩte kuma kwĩ ibuku rĩu o ta ũrĩa rĩrĩ na we nĩwonete hingo ĩyo twarĩ nawe haha rĩ nĩ twathomire rwario ndutĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Mahatma Gandhi nĩguo kana nĩguo no hatirĩ handũ tũroga ibuku rĩa Mahatma Gandhi rĩ nĩ ndini itũ kana nĩ Ngai wandĩkire thĩna ũrĩa mũnene tũkoragwo naguo nĩ ona niĩ njũke njuge hamba ũguo wa mũmbi nyanjie kũhenia andũ atĩ ndĩragũire na haha Ngai anjũkĩra arahendetwo nĩcio nyandĩkĩte haha ũgĩ ũkiumaga kũrĩ Ngai no ti atĩ ibuku rĩrĩ rĩgũtuĩka rĩa ndini atĩ ũkĩrage andũ mũngĩkĩaga gũthoma ibuku rĩrĩ rĩa ũguo wa mũmbi ma ya Ngai atĩ inyuĩ mũtiũĩ Ngai aca rĩu rĩ ngũrakuga atĩrĩrĩ ibuku rĩa Bibilia rĩna maũndũ maingĩ mũno mega mũno makĩria rĩrĩa ikũrũ no nĩ nguga atĩrĩrĩ rĩrĩ rĩerũ rĩ maũndũ maingĩ nĩ ma maheni tondũ na arĩa meragwo mandĩkire metagwo apostles rĩ gũtirĩ ona ũmwe warĩ apostle wa Jesũ wandĩkire ibuku ona rĩmwe rĩa Bible gũtirĩ gũtirĩ nĩ maheni matheri gũtirĩ ibuku ona rĩmwe rĩandĩkirwo nĩ apostle warĩ kwa Jesũ gũtirĩ ona rĩmwe ti John ti kĩ gũtirĩ ona rĩmwe ũguo rĩu tũrũmĩrĩre kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ tũtigana na kĩrĩa kĩerũ reke njuge atĩrĩrĩ na nĩ wega na nĩ wĩrĩga kũnjũria ũguo na nĩ wega thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo nĩ kĩndũ gĩtagwo ũgũta wa kwĩmathĩra ũgĩ kana kũremwo nĩ gwĩciria tondũ angĩkorwo ndwĩciragia ndũngĩhota kũmatha twatuĩkire andũ a kwĩrwo tũgĩtuĩka igũta na irimũ cia kwĩmathĩra tũgĩtuĩka andũ a gũkinyanĩrio ndeto na niĩ nĩ ngwenda matwĩyũragie kĩũria gĩkĩ na gĩtĩo kĩnene mũno
ona ndeto ĩno ndĩrahe andũ meyũrie nĩngwenda andũ I want them to challenge me nĩngwenda mani challenge kĩũria kĩrĩa ndĩrenda twĩyũragie ũtũũro nĩ atĩrĩrĩ na nĩ ũndũ wa bata maũndũ marĩa njũĩ rĩ maũndũ marĩa njugaga nĩ njũĩ ona maya ndĩraheana ukeyũria kĩũria gĩkĩ ndamarutire kũ kĩhumo kĩa ũndũ ũcio nĩ kĩrĩkũ what is the source kĩhumo nĩ kĩrĩkũ number 1 number 2 ũndũ ũcio njugaga nĩ njũĩ rĩ na nĩ ndĩũtũũrĩire kahinda kanene rĩ ũndeithĩtie atĩa be realistic ũndeithĩtie atĩa nĩ ũguni ũrĩkũ ũndũ ũcio ũhete tondũ ũndũ wothe ũtakũhete maumĩrĩra marĩa werĩgagĩrĩra your expectations either we ũndũ ũcio ndũrĩ ũrakuũkuo nĩguo biũ kana ũndũ ũcio ti wama very very important either ndũrĩ ũrakuũkuo nĩ ũndũ ũcio kana ũndũ ũcio ti wama ndũraũkũrana twatuĩkire andũ a gũkinyanĩrio ndeto cia nginyanĩrio no tũkaga na nĩ wega nĩguo njugĩte ibuku-inĩ rĩrĩ mahinda nĩ makinyu magũtiga ihenya rĩrĩ inene twĩigĩrĩire ihenya inene twĩigĩrĩire na wacoka warora ihenya rĩrĩ harĩa rĩragũtwara rĩ ũgakora ona ndũrĩ wauma harĩa warĩ you have gone nowhere ndũrĩ wauma harĩa ũrarĩ on the contrary rĩ nĩ tũcokaga na thutha nĩwona nĩ tũcokaga na thutha tutige ihenya rĩrĩ stop twĩke atĩa nĩ ciugo cia bata ci haha wĩthikĩrĩrie amu Ngai ũrĩa ũmathaga rĩ no tũũro ũrĩa ũmathaga rĩ itirĩ hanene nawe ona itirĩ haraihu gũkĩra guoko gwaku gũkũ ndambũrũkĩtie Ngai ũrĩa ũmathaga ndarĩ haraihu gũkĩra guoko gũkũ ũgacĩru ũrĩa wethaga success thĩinĩ wa ũtũũro ndĩrĩ haraihu na guoko gũkũ in fact korwo andũ no mathikĩrĩrie ũma nĩ atĩ success ĩrĩa wethaga Ngai ũrĩa wethaga thĩinĩ waku na nĩ ũrĩ mũigua gĩgĩtwo intuition koguo ihenya rĩrĩ inene ũtige rĩrĩa rĩerirwo nĩ gĩkũyũ riunaga gĩkwa kĩ ihatha we nĩ woinire gĩkwa gĩaku ihatha rĩtagwo atĩa Ngai ũkĩriuna ngĩrĩkia wĩthikĩrĩrie gĩtũmi rĩrĩa wethikĩrĩria rĩ nĩ ũkwĩmenya na wemenya rĩ nĩ ũgũtiga gwĩthikĩra na wethikĩrĩria rĩ ũtige gwĩthikĩra rĩ ndũgwĩthika thĩinĩ wa ũtũũro waku nĩ thayũ nĩ ũgũtũũra reke thome harĩa ũkũnjĩrĩte no itanathoma thĩinĩ wa Facebook rĩ he mũndũ ũretwo Jason Prezi Jenga Mbũgua is a brilliant minded guy no Ngai witũ tũngĩcokeria ngatho tondũ ũũgĩ wothe umaga kũrĩ Ngai na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ũũgĩ ũcio no harĩa tugire atĩrĩrĩ no gũkorwo ndirĩ ndĩramenya ũrĩa ingĩkunũra ũũgĩ ũcio ũnjũririe atĩrĩrĩ mũndũ mũgo nĩwe mũrogi ibuku-inĩ rĩu Thimo 16:33 Mbũgũ nĩ gũitwo citagwo rũũa-inĩ ĩndĩ woni wacio umanaga kũrĩ Ngai na no ngwĩre nawe nĩũĩ atĩrĩrĩ Bibilia iria ciana harĩa mbere rĩ itanoka gũcambicũrwo rĩ itanoka kweherio maũndũ mamwe ma ũndũire rĩ yaugaga atĩrĩrĩ Mbũgũ nĩ gũitwo citagwo rũũa-inĩ nĩ mũndũ mũgo ĩndĩ woni wacio wothe umaga kũrĩ kĩ na nĩ njũĩ nĩũĩ nginya ibuku-inĩ rĩa Isaya 3 nĩ maragia ũhoro tuge atĩrĩrĩ gũtirĩ rũrĩrĩ ona rũmwe njũĩ thĩinĩ wa thĩ rũtarĩ mũndũ mũgo na in fact nĩ wega kuga atĩrĩrĩ Ngai atũmbĩte tũrĩago tondũ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩakwa nĩ harĩ na mũhonia kana chapter ng'ima yarĩtie ũhoro wa mũndũ mũgo nĩho ona ndĩho nĩho hakũria mũndũ mũgo turenda kuga atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ ũgo nĩ kĩ tondũ gĩkũyũ-inĩ gũtirĩ mwana ona ũmwe waciarwo ũtagĩrĩire kũheo rũkemi rwa ũgo na rũkemi nĩ warahũri kugĩrwo rũkemi nĩ kwarahũrĩrwo hinya waku na kũheo ngemio cia mũtũrĩre
na nĩ ngatho mũthuri nĩ ũndũ wa rũthiomi rwaku rũthaka ngemio cia mũtũrĩre ũkagemerio ũtũũro waku na kũgemio nĩ kuuga atĩa kũgacĩra nĩyo mwĩtaga success or prosperity gũtirĩ mwana ũtagĩrĩire kuugĩrwo rũkemi rwa ũgo tondũ ũgo nĩ ki ũgo nĩ ũũgĩ ũhoti ũgo nĩ kwĩmenya no thĩna ũtangĩenda kwĩmenya gũtirĩ na rero nyitĩrĩre hau njoke ngũrie kĩũria kĩmwe kĩritũ Mbũgua wĩ mũthomu wanakorwo wĩ manager mĩaka mĩingĩ ũgĩtiga wĩra ũgĩtuĩka life coach ũgĩtuĩka chairman wa motivational speakers othe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na nĩ ũthomeire nginya rũraya na maũndũ mangĩ maingĩ nĩkĩ gĩatũma ũtige maũndũ maku mega ma ũndũire ma ofici na standard na ũkirathi wacoka ũrimũ-inĩ wa ũndũire andũ ĩkĩrĩte njũa anyitĩrĩrwo hau nĩ tũracoka mũroreri wakwa mwende nĩ tũroka tena mũthuri ti Mbũgua wa Mũmbi nĩ ndaikia rĩu gabiribiri rĩu ritho rĩu eterera tũgĩcoka okorwo tũtigũkora fire extinguisher gũkũ kana kahoria mwaki tũgĩcoka ngũkorwo niĩ ndora gũkũ ndora niĩ nĩ tũracoka ndũkagĩthiĩ kũndũ ĩyo nĩ ceceni twendete ya Wega TV gĩtuge kĩa rũrĩrĩ na niĩ njĩtagwo mũthamaki Togno kana titi kĩrĩa ndĩ kĩingĩ no nguthi ngotoko na mwenyo nĩ tũroka